Magĩgĩtetia Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa aahikĩtie Mũkushi, nĩ gũkorũo mũka ũcio aahikĩtie aarĩ Mũkushi. Magĩkiuga atĩrĩrĩ, Anga ti-itherũ Ngai akĩaragĩria Musa wiki? Githĩ o na ithuĩ ndatwarĩirie? Nake Ngai akĩigua ndeto icio. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ti Musa aarĩ mũhoreri mũno gũkĩra andũ othe arĩa maarĩ gũkũ thĩ guothe. Ngai akĩarĩria Musa na ihenya me na Haruni na Mariamu materĩgĩrĩire akĩmera atĩrĩ, Inyuĩ atatũ umai mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo. Magĩthiĩ ho, magĩthiĩ ho. Nake Ngai agĩikũrũka, verse 5. No igua nĩ he ũndũ kwagĩa gothogotho atĩ ĩĩ korokoro atĩa ũikĩtie ng'ania. Ngai akĩigua akĩmera we umai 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 ũkai haha hema-inĩ. Verse 5 ĩkauga atĩ Ngai agĩikũrũka. Ti Ngai ti Ngai akĩanĩrĩra. Agĩikũrũka. We agĩũka agĩikũrũka. Nake Ngai agĩikũrũka inĩ gĩa itu akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo agĩta Harũni na Mariamu. Magoto marĩ atatũ agĩũka agĩikũrũka agĩta Mariamu na Harũni makĩrwo makĩrwo atĩa? Nao erĩ magĩthiathia harĩ we magĩkuhakuhĩrĩria he Ngai. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro ũrĩa ngũmwĩra. Rĩu ndĩrenda ona mwĩroreri athikĩrĩrie anyite ũhoro ũrĩkũ. Rĩu ta thikĩrĩria, rĩu nĩ Ngai ũroiga. Rĩu ta thikĩrĩria ũhoro ũyũ, ũhoro ũyũ ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ kĩ? Mũnabii. Mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ, Yes. niĩ Ngai, nĩ niĩ mwene, nĩ niĩ ngamwĩmenyithania harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwaragĩrie na kĩroto. Atĩ mũnabii ararĩrio e toro, E toro. na kĩroto na cioneki. Na cioneki. Ũcio nĩ mũnabii. Mũnabii ararĩrio atĩa? Means cia mũnabii kwarĩrio nĩ na kĩroto, na kĩroto na kĩone? Na kĩoneki. Ũcio nĩ mũnabii. Thikĩrĩria wega. No rĩrĩ, Ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe, ũcio-rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria ta na tũnua mohoro mataũku. Nĩ twaranagĩria ũũ. Musa maranagĩria ũũ na Ngai. Koguo Musa eragwo oka haha. Ĩĩ. Tũrung'e igĩrĩ. Ĩĩ. Hai hai hai. Mataũku. Na ndi, na ndimwaragĩria na thimo. Eragwo gĩciko nĩ gĩciko. Ĩĩ. Hũma nĩ hũma. Ĩĩ. Koguo ĩ, na njĩra nguhĩ ũngĩigua mũndũ arathoma ũhoro ũyũ wa Musa akanjia gũtaũra ĩ, mũndũ ũcio wagĩrĩire ũmũrĩre. Tondũ ũhoro wa Musa gĩciko nĩ gĩci. Gĩciko nĩ gĩciko. Ĩĩ. Ihiga nĩ ihi. Gũtha ũcio na ihiga ndĩramaanica ũndũ ũngĩ. Nowe waugĩte ritho riume ritho. Ĩĩ. Arĩa mani nĩ ritho rĩarutagwo rĩkaigĩrwo hau. Cia ndĩramanicaga ũndũ ũngĩ. Igego riume igego. Ĩĩ. Tũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Atĩ ndimoragĩria atĩ ũcio ũcio nĩ mwĩhokeku Njagia nake tũgĩcokanagĩrĩria na tũnua mohoro mataũku na ndimwaragĩria na thimũ na nĩwe wonaga thikĩrĩria haha point ĩrĩa nene mũno na nĩwe wonaga ũrĩa Ngai atariĩ. Nĩwe wonaga ũrĩa Ngai atariĩ. Ti kũmuona physical yani nĩwe ũtaũkagwo Ngai nĩwe yani ũngĩtua yani ũngĩtua kũhoya ũhoro wa Ngai no ũririe Musa. Musa nĩwe ũngĩkwĩra. Nĩwe ũngĩkwĩra Ngai ĩ eh Ngai endaga ũũ kwanza. Na ũngĩenda mũtwarane mũkenete akenete nginya ũkaigua agĩkena akenete nginya ũkamenya Ngai nĩ mũkenu wagĩrĩire wĩke ũna na ũna na ũna. Musa nĩwe ũĩ na nowe rĩu ũrĩa yoga na nowe wonaga ũrĩa Ngai atariĩ. Kuona ũguo rĩ, nĩkĩ kĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata yakwa ti Musa? Na kuma hau ũguo ngĩikũrũka ĩ, andũ acio nĩ ũrĩa arahũrwo na mangũ. Ngai akĩrakara akĩambata agĩcoka igũrũ gũcoka igũrũ ũguo ĩ ũrĩa agĩtuĩka wa white Mariamu. Na twĩ thĩinĩ wa ndari. Twĩ thĩinĩ wa ndari. Koguo ĩ ta reke ngũrie rĩu kĩgeranio gĩoka harĩ we. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio ndagweta hena hena torati hena history hena poetics hena prophecy hena injiri na maũndũ ma atũmwo. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ĩ, kiugo kĩa Ngai, kiugo gĩa kanua ka Ngai nĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩkĩ kĩa Mutha. Nĩ haha Mutha mararanĩria. Ndaigua tũraranĩria na ũhoro mũtaũ. Mũtaũku. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũtiganu wa Musa na anabii nĩ atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩ mũnabii tũikaranĩire nawe, njarĩrio nĩ Ngai ndũngĩigua, tondũ njaragĩrio na roho. Ndũngĩ? Ndingĩigua. Ndũngĩigua. No Musa mũngĩaikaranĩire nake, arĩrio nĩ Ngai nĩ ũkũigua. Nĩ ũkũigua. Ĩni. Na nĩkĩo gĩatũma aya magĩe na ngũrani. Aya metwo. Ĩĩ. Tondũ makoragwo na Mutha nĩkĩo Ngai erehe. Ĩĩ. Na marĩria hau ũguo makĩiguaga. Makĩiguaga. Direct. Matikauge nĩ Kĩroho. Matikauge nĩ Musa. Ha matirarĩrio kĩroho, nĩ Ngai woka. Nĩguo matikae kuga nĩ Musa weĩra. Ĩĩ, ona Musa no atigwo harĩa thutha. Mero inyuĩ thongai mbere. Musa ndararĩrio. Musa oka e witness. Nĩkĩ mũtaratĩĩa ũrĩa? Ona Musa ndararĩrio ũndũ. Mũndũ ũrĩa nĩkĩ? Yeah. Ta reke ndĩmũtarĩrie ũhoro wake. Rĩu nĩguo Ngai, Ngai we mwenyewe nĩwe ũratarĩria. Akauga, mũndũ ũyũ ĩ, twaranagĩria nake ũguo. Inyuĩ mwĩ tofauti, tondũ inyuĩ no muonire cioneki. No mũndũ ũyũ nĩ kwaria twaragia nake. Mũndũ ũyũ nĩ kwaria twaragia nake. Direct. Mũndũ ũyũ tũthiaragia na thimũ. Yes. Mũndũ ũyũ nĩwe wonaga ũrĩa ndariĩ. Yeah. Koguo atĩrĩrĩ, ũkĩigua Ngai wa ma ĩ? Wagĩrĩirwo kũigua Ngai wa Mutha. Oh, tondũ nĩwe wĩna ma. Na nĩwe wĩna kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Reke tũtige kuga atĩ nĩwe nĩyo ma. Reke tũmenye rĩrĩ, kana ũhoro ũyũ wa Musa ĩ, nĩguo ma. Nĩyo ma. Rĩu kĩu nĩ wa mbere twamenyete atĩrĩrĩ, ũhoro kiugo kĩrĩa kĩrenda na kiugo kĩrĩa Ngai araria nakĩo Musa ĩ, nĩkĩo kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ gake. Ndararĩrio in spirit, ararĩrio ta mũrata. Direct. Wanyita? Yes. Rĩu tũgĩthiĩ rĩrĩ, tuone atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Mutha ĩ. Atĩ ndĩ Bible study. Mũndũ ũyũ, he mũndũ wanjũririe atĩ ũhoro ũyũ waumire kũ? Na tũraũthoma Bible-inĩ. Waumire kũ na tũrathoma haha? Na tũthiĩ na mbere. Johana ikũmi na mũgwanja. Ikũmi na mũgwanja. Yes. Yugaga atĩrĩrĩ, mamũre, ũmatherie na ũhoro wa ma, ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ rĩu indo nũ ũrauga? Nĩ Jesũ. Akĩra ũ? Arera arutwo, rĩu nĩ Ngai, nĩ kũhoya arahoya ihoya-inĩ. Arauga atĩrĩ, Ihoya-inĩ. matherie na ũhoro waku, ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo ma nĩ ũrĩkũ? Koguo ũhoro ũrĩa Musa maragia ĩ, nĩyo direct ma. Kiugo kĩa, nĩ, nĩ ũho, yani ũhoro wa Ngai wothe nĩ ma. Wanyita? Ũhoro wothe wa Ngai nĩ ma. Wothe. No rĩu ũhoro kiugo kĩu kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai nĩ kĩa Musa. Nĩ kĩrĩa Musa erirwo. Tondũ nĩwe maririe kĩ? Ĩmwe kwa Rĩu nĩkĩo ma. Na ndĩrenda atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũcoke handũ. Tondũ tuonire atĩrĩrĩ, tũgwethaga maũndũ maya. Nĩ ngwĩrie atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũmwe wa ma. Atĩrĩrĩ, nĩ tũbuataga Ngai wa ma? Rĩu nyambe ngũrie. Hau rĩ, nĩ hararitũha. Na nĩ ndũkuugĩte atĩ ngĩrĩa, atĩ Ngai wa ma, Ngai nĩ tũkĩmũĩ, tũthiĩ kũrĩ ũrĩa arekirie. Kũringana na ũrĩa tũhunjagĩrio. Wahota gwĩciria atĩ Ngai nĩ ũmũ? Nĩ, no wĩcirie nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, Ngai nĩ ũmũĩ. No ũira wa ma Ngai ndoĩka? Ndoĩkaine. Ngai ndoĩkaine. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ũmwe ũrĩa wa ma nĩ kuga Ngai wa maathani. Na maathani nĩmo maya. Maathani maya maya twarega ũguo. Nĩ tũĩ ũrĩa twĩkĩte. Nĩ tũgũ confirm ũhoro ũcio tũgũthiĩ tũkĩũroraga o kawaida, o kahora o kahora. Rĩu tũthiĩ harĩa ũrĩa arekirie. Ũrĩa kĩ? Ũrĩa arekirie. Ũrĩa arekirie. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ arekirie ĩ, no tũ conclude tuge nĩ Jesũ. No Jesũ ĩ, ũhoro wa Jesũ ĩ, ũkuĩte kĩ na kĩ na kĩ, tũtanamba gũthiĩ kũrora Jesũ nũ. Yes. Ũkuĩte, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo, ta rĩu ĩke, ta reke ngu-, nĩgetha, nĩgetha understand ũguo ndĩroiga, nĩkĩ ndĩrenda kuga ĩ, kuga ũhoro wa njĩra ya muoyo nĩ kũmenya ũhoro wa Musa, yani kana ũhoro ũrĩa, yani nĩ Ngai ũrĩa wa ma, na ũrĩa arekirie ĩ, na uge ũrĩa arekirie nĩ Jesũ ĩ, nĩ kuga rĩrĩa Jesũ atokĩte gũkũ thĩ, andũ acio mationaga muoyo. Ĩĩ. Kana ti kuga ũguo? Nĩ ta kuga ũguo. Nĩ ta kuga rĩrĩ, kuma rĩu mĩaka ĩno ngiri igĩrĩ kuma oka ĩ, nĩyo andũ mangĩona muoyo tu. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matiamũmenyaga. Arĩa angĩ a mbere. No ndiũĩ kana nĩwanyita, nĩwanyita kaũndũ kau Nĩ ũguo? ndĩranyita. Ta reke ngũteithũre rĩrĩ, mũndũ ageciria ũguo. Kiugo mũrekio wa Ngai na nĩkĩo ndĩrakinyia verse ĩno haha nĩ mongereire atĩrĩrĩ, na nĩwe Jesu Kristo. No Jesu ndaugire ciugo ici tondũ atĩrĩrĩ, ndũngiuga atĩ naguo muoyo wa tene na tene nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe na wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie na nĩwe Jesu Kristo, na niĩ ndĩroiga. No uge ũguo? Ndũngĩgweta. Rĩu mũtaũri wa Bible nĩwe ũrageria nĩgetha andũ manyite. Manyite kĩrĩa. No ũrĩa augire atĩrĩrĩ, nĩ makũmenye ũrĩa ũmwe wa ma na ũrĩa areki. Na ũrĩa arekirie. Ũrĩa arekirie. Sawa. Jesu ĩ, thĩinĩ wa ũhoro wa Jesu ĩ, ũkuĩte kĩ na kĩ? Nyita wega. Nyita wega. Johana, tũgũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio nĩyo Revelation. Revelation tũthome ikũmi na mũgwanja, ikũmi na kenda. Na nĩ harĩa tũraga tũtiendaga kũigua mũno hau. 19 tũthome 10. Okay. Na niĩ ngĩĩgũithia thĩ mbere ya magũrũ-inĩ make ndĩmũthathaiye. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, o hamwe na ariũ a thoguo arĩa magwatĩirie ũira wa Jesũ. Thathaiyai Ngai. Mũndũ ũrĩa ũĩ Jesũ agĩrĩire gũthaithaia ũ? Thathaiyai Ngai arĩ we, agĩrĩire kũgoca Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nũ ũyũ werekia? Nĩ Johana ekwendaga kũgũa mbere ya mũraika ũrĩa wamuonagia maũndũ macio. Amũthathaie. Akĩmwĩra we tafadhali ndũgeke ũguo. Niĩ ndĩ ndungata o tawe. Na atĩrĩrĩ, andũ arĩa maiguaga nginya, andũ arĩa mahugatĩirie ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ ĩ, thathaiyai kĩ? Thathaiyai Ngai arĩ we. Thathaiyai Ngai. Agathiĩ na mbere, tondũ rĩrĩ, nyita wega, tondũ rĩrĩ, Yes. Ũira wa Jesũ nĩguo roho wa ũrathi. Ũira wa Jesũ nĩguo roho wa ũrathi. Ĩĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Ũira wa Jesũ nĩguo ũrathi. Nĩ, atĩ, ta reke ngwĩre. Jesũ akĩrĩa story. Wanyita? Yeah. Nĩ ta mũnabii aihũrĩtwo nĩ roho. Okay. Ndiũĩ kana wanyita. Ndĩranyita. The testimony of Jesus is the prophecy. Is the spirit of the prophecy. Oh, is the spirit of prophets. Yeah. Ati testimony Jesu rĩu agĩtara andũ nĩ ta mũnabii aihũrĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa ũngĩario nĩ mũnabii aihũrĩtwo nĩ roho, no we araria neutral. E neutral. Ndiuga, no wanyita ũrĩa ndĩroiga rĩu? Ndĩranyita. Koguo ĩ, injiri ĩ na ũrathi nĩ kĩndũ kĩmwe kana ti kĩndũ kĩmwe? Kĩndũ kĩmwe. Koguo ĩ, rĩrĩa ũkũigua atĩ na mũrekio wake ĩ, aramaanisha kuma anabii othe nginya Jesu. Koguo ĩ, nĩ tũbuate watho wa Ngai, okorwo nĩ hĩndĩ ya Isaya ĩ, tũkorwo tũkĩigua Isaya ũrĩa arauga. Okorwo nĩ hĩndĩ ya Jeremia tũigue Jeremia, okorwo niĩ ndaciarwo ndakora Jeremia. Ũigue Jeremia. Okorwo ndaigua, koguo nĩ, koguo nĩ, nĩ njĩra ya muoyo nĩ na Gĩkũyũ, ingĩhũthĩra Gĩkũyũ kĩritũ. Nĩ ũndũire wa Ngai na mũgambo wa kĩoni. Ũndũire wa Ngai na mũgambo wa kĩoni. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ watho wa Ngai, maathani make, na ũrĩa areketie ĩ active voice ya kũ direct andũ ũrĩa marenda. Rĩu ũrĩa, yani ũrĩa Ngai arenda. Ũrĩa we arenda andũ maikare. Ĩĩ. Hena rĩrĩ, hena watho ũrĩa permanent atĩ nĩguo wigĩtwo, na hena kamũgambo ke active gakugaga atĩrĩ, rĩu ĩ, tũrorei na gũkũ. Rĩu ĩ, tũrorei na gũkũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Active voice ya Ngai gũkũ thĩ ya kĩroho nĩyo kĩoni na nĩyo mũnabii. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Active voice ya gũ, yani Ngai, Ngai nĩ atwĩrire tene nĩ thaa ici ĩ arenda atĩa. Wanyita? Yeah. He ũndũire wake ũrĩa ũtacenjagia na thaa ici ĩ arenda atĩa. Maũndũ, nĩ maũndũ maigana? Ũikare na ũndũire ũrĩa ũtacenjagia wa Ngai, ũcoke hĩndĩ ĩyo ũthikĩrĩrie arenda atĩa. Tondũ atwaranaga na mathaa na mahinda. Ĩĩ. Hena ũndũire ũrĩa ũtacenjagia ona atĩa. Wanyita? Yes. Na arabu ĩ, hena ũndũ rĩu, nĩ kĩoni nĩ wakĩ? Atĩ nĩ gũgathiĩ ũna. Nĩ ũrĩa ũroka kũmwĩra nĩ gũgathiĩ ũna. Na mũikarangĩte ta mĩaka ĩrĩ ĩ, nĩ gũgũthiĩ ũna. Yaani mwakoragwo rĩu mũtwaranĩte na Ngai nginya gwa ikinya, ndiũĩ kana nĩwona. Kinya gwa ikinya. Na hana nĩ mũrahĩtia ĩ, kũhota gũka ngigĩ. Cokai watho-inĩ. Watho-inĩ. Wanyita? Atĩrĩrĩ, hihi niĩ ndĩ mũrwaru. Mũnabii agoka kwĩra atĩrĩrĩ, akĩrĩ watho mũna unĩte. Ti atĩ agoka gũkũhoera. Nĩ watho mũna unĩte, tiga kuna watho ũcio ĩ ũhone. Tũgagĩthiĩ atĩa? Ũguo nĩcio, ĩyo nĩyo njĩra ya muoyo. Ũguo nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtũra thĩ ĩno. Na kũringana na mahinda maya tũrĩ rĩ, rĩu harĩ ũndũ tũra witness ire juzi, no korwo rĩngĩ niĩ nĩ niĩ ndanotire. He mũtumia wĩho wĩtagwo Waedu, rĩtwa rĩake nĩ rĩrariganĩra, reke ndĩmũgwete tu tondũ nĩ mũini. Kahinda keho mĩaka mĩthiangu he rwĩmbo ainire, baba twehererie ngigĩ. No kaĩ gũtirĩ ngigĩ tuonire? Rĩu ona taugaga arauga ehererio ngigĩ mũndũ. Twarĩkia gũikara, twaikara hingo ya corona nĩguo guoka ngigĩ. Aya gũkorwo Waedu nĩ ekĩrĩtwo roho wa ũrathi. Nĩwe rĩrĩ akiuga atĩ ngigĩ ona nĩ atarĩirie rwĩmbo-inĩ rũu atĩrĩrĩ maũndũ marĩa makwazaga, wanyita, marĩa matũmaga ndũga succeed nĩ ngigĩ na matũrĩte kuo. Rĩu nginya rĩrĩa ritira rĩ ngigĩ irokire, ritira rĩu ngigĩ ĩrarĩa kũrĩa. Tiguo rĩu, tondũ rĩu akĩaria rwĩmbo-inĩ rwake tũhane ta tũkũrũchambua hanini rĩ, nĩ augaga ngigĩ nĩ ciũkaga ikarĩa mĩmera itũ. Nĩguo. Rĩu nĩ tũtionete ngigĩ. Nĩguo twaciguaga atĩ nĩ gwokire, nĩ kwarĩ, nĩ kwarĩ. Rĩu ithuĩ tũronire, Rĩu nĩ tũronire andũ mararĩire, ngigĩ. Marahũna. Nĩ tũronire ngigĩ. Irarĩirwo andũ arĩa marĩaga ĩ. Irarĩa nginya mimea kũringana na ũrĩa Waedu augĩte rwĩmbo-inĩ, nĩguo ngigĩ irokire Nĩ gwĩka. kĩrekĩte ĩ ainĩte na ũrathi kana na rĩrĩ na nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, tũngĩrema ngigĩ nĩ igoka. Maandĩko nĩ maugĩte ũguo, yani thĩinĩ wa ũrathi nĩ ugĩte ũguo. Koguo rĩu ũngĩhũthĩra ũrathi ũrĩa mũrathe ĩ, no ũndũ ũcio no nginya ũkahinga. We ũkuga nĩ rwĩmbo ũraina, no nĩ warati andũ. We ũkuga no rwĩmbo ũraina, no ũhoro wa ma nĩ weka atĩa? Nĩ warati andũ rĩu. Koguo korwo nĩ twarĩ ũgĩ nĩ tũngĩamũthikĩrĩirie rĩrĩa ainaga, tondũ rwĩmbo rũu andũ marũririkana ngigĩ cioka nĩguo Rĩu ũkaigua rĩu mũndũ araina atĩ twehererie ngigĩ rĩu, No tondũ nĩ ciũki. Actually rwĩmbo rũu ngwĩciria tũgĩkinya 2020 nĩguo ngigĩ ciũke rĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwahũrĩte makĩria ma mĩaka 3 kuma rĩrĩa rwainĩtwo. Ti mĩaka 3, 2020. Okorwo ti rwana makĩria. Rwĩmbo rũu ndarũiguire rĩrĩ ndikani 280. Nĩ rũikaru. Niĩ harĩa ndarũiguire ire ĩ ikĩndũ 280. 280. 2008 nĩguo niĩ Na guoka kũhinga 2020. Nĩguo mĩaka andũ 10 manjia rĩu kũroina rĩu kĩama atĩ twehererie ngigĩ. Mĩaka 12 thutha. Tũkwendwo twĩmenye. Rĩu rĩ thaa ici ũguo mũthĩ ũyũ ĩ, nĩ twaria, nĩ tũraria, twaria kaũndũ ona he mũndũ angĩkorwo na kĩũria akaũria hau, agĩkĩra comment hau ũguo nĩgetha ũcoke ũcithome. Nĩgetha ũkĩũrie kĩũria nĩ ũra replace nginya mwĩroreri. Nĩgetha ũkamũrĩria kĩũria, ũkoria. Na tũrĩ o hau ha-inĩ rĩ, ndaririkana mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge. He rwĩmbo nake arĩga kũruta. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ wa Jeremia. Ĩ, tondũ he rwĩmbo ndiũĩ wega, Ndĩrũĩ. no ndĩrũiguĩte ĩ. No atĩ Ngai ũyũ nĩ ndĩmũĩ, ũndũ ũngĩ ti ũguo Ti ũguo ti ũguo mũmũhunjagia. Ĩni, na nĩ mũratwenderia goro mũno. Ũrĩa tũtangĩhota, ũrĩa mũndũ mũthĩni atangĩhota kũmuona. Tondũ atĩrĩrĩ, ũragĩkinya harĩa kanitha ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha wone kĩna ĩ, ruta kĩna. Na kĩna kĩu ndũrĩ. Ndũrĩ. Rĩu no nĩ wenderio goro. Nĩguo tondũ Mũigai ũndũ rwĩmbo rũu na rũtiahũrirwo media-inĩ mũno. Rũtiahũrirwo. Ĩ, rwĩmbo rũu rwario ngona ruo haha thimũ-inĩ. Rĩu mũndũ athikagĩrĩria thimũ-inĩ haya. Rwahutirio tondũ nĩ celeb. No rũtiathakirwo mũno. He nyĩmbo ciake itathakagwo ciria ciahutia. Iria ciahutia andũ kĩrĩa No ĩ. kaĩ nĩ Iria augire. ciahutia ngingo ĩ. No kaĩ nĩ augire nĩ twende. Itithakagwo. No kaĩ nĩ augire Ngai ũyũ nĩ twenderio goro ĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, maumĩrĩra ma gũkorwo andũ mahiũrĩtio, magakorwo matirĩ maũndũ-inĩ macio merĩ, kũmenya Ngai ũmwe na ũrĩa arekirie ĩ, nĩmo maratũma tũkorwo tũtiganĩte ciĩko, no tũrĩ a Ngai ũmwe. Niĩ thiaga kanitha ndĩ njaga, nake nĩ ũngĩ ndathiage njaga, no ithuothe tũrĩ a Ngai ũmwe. Ũmwe. Maumĩrĩra nĩ macio. Ũkiuga gũthiĩ twĩ njaga nĩ kuga gũtwara fashion. One. Ĩni ũkarora mũndũ ũcio, ũkaigua atĩrĩrĩ, ũyũ okire kanitha kuongithia. Ũyũ okire ũngĩmũbuta ĩ, ũreciria nĩ kuma ũrauma. Acagĩte. Ĩ, ne kanitha. Nĩ ati chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Ihi Jesu nĩ wama. Ndĩrenda rĩu tũingĩre nĩ twamenya Ngai wama. Hena kĩũria hau wa pati ya Ngai wama nĩ ũkũ Kũringana na Ngai wa ma, ngwĩciria maandĩko nĩ matarĩria. Hena thĩna ũcio. Tũtaũrĩre. Tondũ rĩrĩ nĩwona rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre tũingĩre gĩbengere kĩu gĩa kũũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi ĩ ũyũ warekirio ĩ Yes. nũ? Haha nĩho ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, thĩ ĩno nĩgetha ĩhone ĩrabatara maũndũ merĩ. Nĩ kũmenya ĩhĩ kĩrĩ thahu nĩ yani ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, njĩra ya muoyo nĩ atĩ nĩ kũmenya Ngai ũmwe ũrĩa wa ma Ũrĩa wa ma. na ũrĩa arekirie. Na ũrĩa No rĩrĩ kĩhonia ndari ũhoro wa haha ndawa andũ matikagĩe na contradiction ũhoro wa ndawa kana cindano igĩrĩ iria irabatarania nĩgetha maũndũ maya merĩ mabuatagwo thĩ ng'ima ĩ na njĩra ĩmwe ĩ nĩ kũmenya mũrũ wa mũndũ nũ na kĩrĩ thahu nĩ kĩ. Maũndũ maya nĩguo megũtuĩka uncovered, yani makorwo nĩ maguũrio, Ngai abuatwo e Ngai na mũrekio wake abuatwo e mũrekio wake. Tige gũkorwo na maũndũ maũndũ maya me gatagatĩ nĩmo matũmĩte ũmũthĩ ũyũ Jesu akĩhoya thĩinĩ wa Johana 17 twendi. Yes. Arauga ningĩ ti aya aiki ndĩrahoera, ndĩrahoera nao marĩkoragwo mehokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao, atĩ othe matuĩke ũmwe ki, o ta ũguo we Awa wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku, o nao magĩe thĩinĩ witũ, nĩgetha kĩndĩ nĩwe wandekirie. Koguo atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe andũ othe nĩ ũrera ũira atĩ Jesu no ũngĩkorwo andũ othe andũ arĩa maugaga Jesu mangĩkorwo maugaga mũgambo ũmwe nĩ kuga nũ Jesu nĩ wakĩ Nĩ wa ma. nĩ wa ma. Angĩkorwo Agĩkũyũ, thikĩrĩria, angĩkorwo Agĩkũyũ aya othe marauga ũhoro wa ũndũire tũcoke magomano-inĩ maroiga na njĩra ĩmwe, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩna ma. Maya ĩyo ma ĩyo ũnyite wega ma ĩyo Ĩyo. wanyita no ũkorwo wĩ kĩ wĩ wa ma. No ũngĩona magayũkanĩte ĩ bure kabisa nĩ maheni matheri. Ũgakorwo nĩ kũrĩ arĩa marauga ũũ, nĩ kũrĩ arĩa marauga ũũ. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ hakorwo andũ nĩ matukanĩtio thĩna ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu atokĩte gũkũ thĩ, ĩni ndari ũhoro wa haha mũgayũkano, rĩrĩa Jesu atokĩte gũkũ thĩ andũ arĩa maugaga metanagio na Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, Okay. mũmbi wa thĩ na igũrũ, Yes. mabuataga mekaga ciĩko imwe Jesu atanoka gũkũ thĩ. No nĩ matiganĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio wa marĩa magoka. Nĩ kwarĩ na Farisai na Asadusi, Asadukai. Maita maigana? Amwe metĩkĩtie mũndũ akua nĩ akariũka, na amwe magetĩkia mũndũ akua nĩ ora. No ũhoro wa ciĩko ĩ, mareka kĩ ciĩko kĩu? Kĩmwe. Gĩko kĩmwe. No rĩrĩa Jesu okire, Jesu agĩũka akorire thirikari ĩno ĩkuo thaa ici ya Roma, agĩũka. Oka ĩ, oka ahunjia gũthiĩ, arĩkia wĩra agĩthiĩ, andũ matianyitire nĩ atĩa arendaga kuga, kana mafundisho make matianyitĩkire. Koguo Roma nĩ yahotire kũingĩra na kuoya rĩtwa rĩa Jesu na kũhunjĩria andũ atĩ Jesu araugaga ũũ, Jesu aroigaga ũũ, Jesu aroigaga ũũ. Magĩkorwo maria ũndũ ũngĩ. Koguo ĩ, Jesu ũrĩa mũrũ wa Ngai makĩmũiga kando, magĩtura photocopy ya Jesu. Koguo maũndũ marĩa mothe Jesu augaga makĩigwo kando, makĩanjia kũrutanwo mangĩ. Na nĩkĩo tũtarĩ kĩndũ kĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria andũ Jesu nũ, he ũngĩ angĩkwĩra nĩ Ngai, ũngĩ akwĩre nĩ mũraika, ũngĩ akwĩre nĩ mũrũ wa Daudi, ũngĩ akwĩre anga nĩ ũ. Wanyita? Maũndũ maingĩ. Na thĩinĩ wa andũ acio othe ĩ, hena ũndũ ũmwe mekũnyitanĩra. Ũndũ ũyũ Ũmwe. Ũndũ yani kũnyita mekũnyitanĩra thĩinĩ wa mafundisho ma andũ aya othe maragayũkana ũhoro wĩgiĩ Jesu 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 ĩ, nĩ mekũnyitanĩra ũndũ ũmwe atĩ mararutana ũhoro wa Jesu mĩaka 33 ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. Na harĩa mbere gũtirĩ ũrenda kwaria. Na ũrĩa thĩ thaa ici. Na harĩa rĩ. Ewa andũ matirenda. Twĩna bata na thate. Thate ĩno 33. Ona mũno ti 33 nĩ ĩtatũ ĩno ya kũhunjia. Ĩno ya kũhunjia. Ĩĩ tondũ tumaga kuma aciarwo tũthiaga 12. Ikũmi na ena mĩaka 12 atĩ akĩhithũkĩra andũ kanitha. Ah kĩgongona-inĩ. Ĩ hekarũ. Tũikaraga ĩ. Tũkarũga. Tũkarũga tũkamuona haha agĩka atĩa? Agĩbatithio. Na gũkũ werũ-inĩ atĩ akĩgerio nĩ caitani. Kuma hau ũguo ĩ, mĩaka 3 ũkanjia kũheana rĩu ĩ, anjia kĩhunjia kĩ, rĩu ũhoro ũgakinya ha? Ũgakinya hau. Na Jesu maũndũ marĩa arutanire gũkũ thĩ, gwatuĩkire matingĩhota kũũrwo nĩ mabuku. Arutanire maũndũ maingĩ mũno. Maingĩ mũno. No makĩandĩkwo manini nĩgetha andũ metĩkie. Okay. Ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ areciria atĩ maũndũ mau nĩ marĩkũ, tondũ ibuku nĩ rĩandĩkĩtwo ũguo, maũndũ ma nĩ maingĩ no matingĩhoteka, makĩandĩkwo manini nĩgetha andũ metĩkie. He maũndũ maingĩ mũno matandĩkĩtwo. No ndirenda kuga atĩ atĩ ndĩrenda kwaria mo, aca, andũ nĩo marĩihũrĩria aya, na nĩ ma, nĩ ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, he maũndũ orĩtie no matiandĩki. Tiandĩkirwo. Twambe tũmenye Jesu ĩ nũ, nĩgetha tũmenye, nĩgetha tũhote kũ cover system yothe ya ũrekio wa Ngai. System yothe ya mũrekio wa Ngai ĩndĩkuĩtwo nĩ ũira wa Jesu. Ĩtiguo twathoma harĩa atĩ testimony ya Jesu nĩguo roho wa ũnabii. Koguo nĩgetha tũhote gũ cover system ĩno yothe ĩgiĩ ũrekio wa Ngai ĩ, tũmenye Jesu nũ. Jesu nũ. Ũrĩa arĩ, agĩũka mĩaka 33, agĩcoka agĩthiĩ thaa ici ĩkĩ. Tondũ twathoma maandĩko tũrona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana ĩno ikũmi na Johana ĩno 17. Okay. Mũhari wa 5. Yes. Na rĩu awa, gocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene, na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe thĩ ĩtanagĩa. Koguo arĩkia wĩra nĩ arahoya baba, njokia ũrĩa ndarĩ, na ũrĩa ndarĩ thĩ ĩtanagĩa. Thĩ ĩtanombwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ he andũ mangiuga atĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ ta Jesu. Nĩ nĩguo ũrathiĩ ũguo? Ĩĩ. Ndĩrenda gũkaba. Ndĩrenda gũkaba Jesu nũ, ũndũ ngũhota kwĩra Mũgĩkũyũ, hote kwĩra Mũithĩramu, na hote kwĩra Mũkristo. Tondũ Mũkristo nĩwe ũtũmĩte Jesu arige, tondũ maugaga nĩ mamwĩtĩkĩtie, no magakorwo metĩkĩtie ũrĩa wa photocopy. Ti ũrĩa we. Ti ũrĩa we. Na ũira wĩho. Jesu atanoka gũkũ thĩ arĩ ũ? Johana nĩ ĩmwe. Johana nĩ ĩmwe. Kwanjia ĩmwe.